Thutha wa igongona rĩa mitha gũtiriha thukuru-inĩ wa Approved, mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ president wa gatatũ Emilio Mwai Kibaki nĩ ũkinyirio mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Mũnyange. Kanitha wa Gatoreki ũgĩtabania igongona rĩnini rĩa kũrathima irima thutha ũcio mbirarũ moerera na gũtwarithia mathiko na mũtugo wao. Arĩ mũtugo wa mbirarũ wa kũhe gĩtĩo kĩa mũthia ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnene wao. Karumbeta ka mbere kahuhwo ithandũkũ rĩgĩikũrũkagio gũkũ maabitha othe a ũgitĩri makĩhũra tharuti, mbica cikĩonania mũgarũ na mathiko mangĩ kũrĩa irima rĩkoragwo rĩthimindĩtwo na kũgemio rĩrĩ riuma rĩa mwanya. Thutha wa karumbeta, maabitha a mbirarũ matuthũkia mĩcinga 19 na gũcokwo nĩ tharuti ya ndege cia haro ũndũ ũmwe na ndagĩka 2 cia gũkira, na mũthia karumbeta ka mũthia kũhuhwo mwĩrĩ wa Kibaki ũthikĩtwo hakuhĩ na mũtumia wake Lucy. President Uhuru Kenyatta, famĩrĩ na atongoria angĩ makĩgĩa na kanya ga gũikia tĩri. Tharuti ya mĩcinga 19 nĩ ya gatatũ thutha wa ũrĩa warĩ president wa kerĩ Daniel Moi gũthukĩrwo nĩ mbirarũ athikwo gwake mwena wa Kabarak kaunti-inĩ ya Nakuru. Ya mbere ĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta mwaka-inĩ wa 1978 ũrĩa wathukĩirwo tharuti ya mĩcinga 21. Kũringana na ataramu a ũgitĩri na arĩa mohĩgĩrĩire mĩtaratara na mĩtugo ya mbirarũ, Kibaki akorirwo akĩamũkĩra tharuti cia mĩcinga 19 kuona ahurũkire atarĩ gĩturwa-inĩ kĩa o president, ũndũ ũrĩa wahanĩkire mathiko-inĩ ma Moi. No mathiko-inĩ ma president wa mbere Jomo Kenyatta tharuti ciarĩ 21 kuona ahurũkire arĩ mũtongoria wa bũrũri. Ataramu makongerera kũrarĩ na ũhotekeku wa Kibaki gũthukĩrwo tharuti ya mĩcinga 21 angĩkorwo president Uhuru Kenyatta nĩ ararutire watho athikwo na nguo cia kĩjeshi na ihinda rĩrĩa arĩ mũnene wa mbirarũ arĩ president. Tiga Kenyatta, Moi na Kibaki ũrĩa warĩ mũnini wa president Kijana Wamalwa, mũteteri wa marĩa matũrigicĩirie Wangari Maathai na ũrĩa warĩ mũtumia wa Kibaki Lucy nĩ mathukĩirwo mathiko ma gĩbũrũri no gũtiarĩ na mĩtaratara na magongona ma mbirarũ. Mizinga 19 kutoka kwa jeshi letu. Mathiko ma gĩbũrũri matabanagĩrio president arĩa megĩtĩ-inĩ na arĩa marĩkĩtie matĩna mao na mũnene wa jeshi, no kũngĩkorwo mũndũ ũngĩ nĩ egũthikwo ũkanjũ ya mbirarũ nĩyo ĩhĩtũkagia. Tamasha za ndege zetu za kivita kutoka kwa jeshi letu la wanaanga. Thutha wa gũthikwo, famĩrĩ ya Kibaki nĩ nengereirio bendera ĩrĩa baba wao atũmĩraga arĩ ta president arĩ kĩririkano. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.